kurera irio kuu Shilo ona kunywa. Hana agĩgĩũkĩra, nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũikara aikarĩte gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Nake Hana nĩ aiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Agĩkĩhĩta mwĩhĩtwo akiuga atĩrĩ, "Wee Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja thĩnĩtio, na ũndirikane. Wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, na gatikahutio na rwenji mũtwe ona rĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmanĩrĩire kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Na rĩrĩ, Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo. Eli agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Nake Hana agĩcokia akiuga atĩrĩ, aca, ti ũguo mwathi wakwa. Ndĩ mũndũ-wa-nja, wĩiyũrwo nĩ kĩeha mũno ngoro. Ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhororeire maũndũ maya mbere ya Jehova. Tiga kũnyona niĩ ndungata yaku ta ndĩ mũndũ-wa-nja mwaganu mũno. Nĩ ũndũ-rĩ, ona nginya rĩu no kwaria ndĩraria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩeha, ona gũthirĩkio kũrĩa thirĩkĩtio cinyingĩhĩire. Eli agĩgĩcokia atĩrĩ, thiĩ na ũhoro, Ngai wa Isiraeli aroetĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, reka niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ-wa-nja ũcio agĩthiĩra, akĩrĩa irio, na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthithi. Nao magĩkĩroka gũikara rũciinĩ tene, makĩinamĩrĩra mbere ya Jehova makĩhoya. Magĩkĩhũndũka, makĩinũka kwao mũciĩ kũu Rama. Elikana akĩonana na Hana mũtumia wake, nake Jehova akĩmũririkana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩakinya, Hana akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Samũeli, akiuga atĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ kũhoya ndĩkũhoete kwĩ Jehova. Nake mũndũ ũcio ti Elikana na andũ othe a nyũmba yake makĩambata makarutĩre Jehova igongona rĩa mwaka o mwaka, ona kũhingia mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte. No rĩrĩ, Hana ndaigana kwambata, nĩ ũndũ erire mũthuriwe atĩrĩ, ndikwambata o nginya kagĩrĩire. Ikara o nginya ihinda rĩrĩa ũgagatigithia iria. We Jehova arotũũra arũmĩtie uge wake. Tondũ ũcio mũndũ-wa-nja ũcio agĩtĩĩra gũthiĩ, agĩgĩũkĩra akĩongithagia kaana kau gake, o nginya rĩrĩa agatigithirie iria. Na rĩrĩ, rĩrĩa agatigithirie iria-rĩ, agĩkĩambata nao magĩgĩthiĩ na ndegwa 3 na mũtu wa eba 1 na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩgĩtwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo. Nako kaana kau karĩ o kanini. Nao magĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kaana kau he Eli. Hana akiuga ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa, o ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũũraga muoyo-rĩ, nĩ niĩ mũndũ-wa-nja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe.
ngihoya Jehova. Kana gaka niko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa ndamũhoire. Tondũ ũcio onanie nĩndamũrĩra Jehova hĩndĩ ĩrĩa yothe gegũtũũra muoyo rĩ, gegũtũũra gekamũrĩre Jehova, nao magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau makĩhoya. Na kiu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injirio, yende mbele, yende wapi injiria Yesu, yende mbele, yende wapi injirio, yende mbele, yende wapi injiria Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Yainua injirio, yainua injiria Yesu, yainua, yabariki injirio, yabariki, yabariki injiria Yesu, yabariki, inaponya injirio, inaponya injiria Yesu, inaponya, yainua injirio, yainua injiria Yesu, yainua. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mũtheru Luka mũrango wa 17 kwambĩrĩria mũhari wa 11 na gũthiĩ na mbere. The gospel or the good news of our salvation is written in the gospel of Saint Luke chapter number 17, reading from verses number 11 and following. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga, makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio, kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ, na tũmũcokerie Ngai ngatho. Jesu mũtharaba wakwa, rĩu nĩndeigĩrĩra, ikere Mwathani wakwa, ona inyuĩ mamũtiga, nĩgũkorwo mbere nawe, nawe wakwĩrĩire, tabatara tamadie, kũrũmagĩrĩre we. Tũnyitanĩre hamwe na Kristiano a thĩ yothe kuga wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, na indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa ikũrũkire kiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato,
akinyarirwo agikua agithikwo muthenya wa gatatu akiriuka ta uria kwandikitwo maandiko-ini akihaica iguru na rwaikaire gukinyuka uria wa ithe witu nake nĩ agacoka na unene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe ithe witũ na mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngĩtĩkia kanitha ũmwe ũrĩa mũgathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwakuo na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Maũndũ marĩa mothe mũkwenda andũ mamwĩke inyuĩ mekagei omo onao nĩ ũndũ ũguo nĩguo wandĩkĩtwo watho-inĩ ona mabuku-inĩ ma anabii. Amen. Naomba tuketi. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini, nami sijui bila wewe Bwana wangu weni yote weni yote weni yote ningekuwa wapi. Let's appreciate the Lord this morning. Kwa sababu isingekuwa Mungu tungekuwa wapi? Amen. Abia jirani karibu sana, mwambie nimefurahia umeketi na mimi lakini unichunge. Thengio muno tuguthie na mbere na igongona rĩrĩ, tukugarurira hanini andu a Q River, koguo we shall do it very differently. Na ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tucokie ngatho arĩa mena our weekly Thanksgiving. Twarikia gucokia ngatho twamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na pila. Twarikia gĩcunjĩ gĩa 10 na pila, twagwenda tuthio na ihenya kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo, na kwaya magoca Ngai na rwĩmbo tuigue notices. Ngwenda gwĩtĩkia ithuothe twanyita mũtaratara ũcio. Ngatho, pila na tithe, kwaya goce Ngai, tuigue matangatho. Kei tuheo rwĩmbo tukiharĩria gũcokeria Ngai ngatho. Igĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie, nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Niĩ nĩingĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie, nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩ no way.
Mwathani ithe witũ wa igũrũ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ ciana ici ciaku Mwathani citurĩtie ndu kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ngai makĩenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ mawĩko maku manene ũkoretwo wĩnao Mwathani, ona makĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kũmahe hinya wa gũkinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ megũgũcokeria ngatho mũno Mwathani. Nĩ maragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ Ngai ũmekĩire mĩtũrĩre-inĩ yao. Amwe nĩ maraumagarĩte Ngai na ũramahe thaa cia rũgendo na Ngai ũrareka macoke wega Ngai. Amwe Mwathani nĩ mararĩ hatĩka-inĩ cia mũtũrĩre Ngai na nĩ ũramahotanĩire. Nĩkĩo moka kuga nĩ wega Ngai. Igongona rĩa ngatho Mwathani nĩ rĩgũkenagia gũkĩra magongona marĩa mangĩ mothe ma njino Ngai. Mwathani, amwe moka gũturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ tondũ wa ũhotani ũmahotanĩire, ona nĩ ũndũ ona wa gũkorwo hamwe na ciana ciao Mwathani ihinda rĩu mararĩ mĩciĩ-inĩ Ngai, na rĩu mũthenya wa rũciũ amwe nĩ makanjia gũcoka cukuru. Nĩ moka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũgitĩri ũcio Ngai. Ngai nĩ moka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũmahonetie na ũkamahoneria andũ ao mendete Ngai. Na rĩkorwo Mwathani igongona rĩrĩ makũrutĩra rĩagĩa mũtararĩko mwega harĩ we Ngai. Na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kũmaurĩria mbura ya irathimo Ngai. Hatĩka-inĩ ciothe mangĩcemania nacio Mwathani nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Ngai magitagĩre na ũkamamenyagĩrĩra. Nĩ kũrĩ nao moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ manene Ngai marakwĩhokera. Na mamba gũka kuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ makwĩhokete, we nĩwe mwĩhoko wao Ngai. Igongona rĩrĩ makũrutĩra Ngai rĩretĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani na ũtuĩke wa kũmarathima. Rĩu ithuothe Ngai twetĩkanĩria ithuothe tũkiuma haha Ngai twĩna irathimo ciaku Mwathani. Na nĩ ũgũturĩria irathimo nyingĩ makĩria Ngai, tũgitĩre no tũmenyerere ithe witũ. Twetega moko-inĩ maku Ngai, igongona rĩrĩ ritũ Mwathani rĩretĩkĩrĩka harĩ we Ngai no tũrathime rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ngai arotuĩka wa kũmũika wega. Gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na igongona rĩngĩ rĩothe ũkwenda kũrutĩra Ngai. Ngai tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na rwĩmbo. Nyitagĩrĩra, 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 Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, Mwathani wakwa tondũ niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria. Itarĩ nawe rũciũ ndathekerera, ikoiga ndingĩtoria, nowe Mwathani wakwa wanandũĩrĩra. Guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa, niĩ ndĩ makĩria ma atoria. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria. Itarĩ nawe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, kũhoya Ngai ũnyitagĩrĩre andũ aya moka Ngai nĩgetha makũrehere gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, na arĩa Mwathani moka nĩ ũndũ wa pila na magongona mangĩ Mwathani Ngai marĩa mangĩkorwo nĩ makũrutĩra.
na nigetha mwathani Ngai wamanyitirira Ngai magatoria. Thengio nĩ mawĩra ma andũ aya mwathani marĩa mahete o ũmwe wao. Thengio mwathani nĩ ũndũ wa kumagara kwao kũrĩa maumagaraga na kũhũndũka. Ngai nĩ ndamarĩria kĩrathimo, na iria mwathani matigia na thutha Ngai ũcirathime na ũcitheremie, na ũkũmĩre andũ aya mwathani maũndũ mothe moru marĩa mangĩrehererio nĩ ngoma ũrĩa ũkaga mwathani Ngai akanyarira indo citũ. Nahoya mwathani ũrathime bamĩrĩ ciao, nahoya mwathani ũrathime maũndũ mao, nahoya mwathani kĩrĩa gĩothe marĩhutagia na moko maya mao Ngai ũgagĩtheremia na ũgakĩongerera. Reke mwathani Ngai makenagĩre kĩrĩa gĩothe Ngai ũrĩmaheaga, tondũ mwathani nĩ irathimo kuma kũrĩ we. Ndakĩmahoera mwathani ona hĩndĩ ĩno maracokia ciana cukuru, o ũndũ ũmwe na kanitha wothe Ngai ũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aku nĩ ndagũthaitha. Nahoera andũ aya kĩrathimo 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Nyitagĩrĩra, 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 mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, itarĩ nawe. Acio me kũu igũrũ nĩ mũratũigua wega? Tuko pamoja, mnatusikia vizuri? Gĩtaũ twĩ hamwe? Good.
Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tondũ wa geni, rĩtwa rĩakwa nĩ Peter wa Ngai wa Mwangi, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia na mwathi wa ngoro yakwa. Itanathoma notices, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha wa St. Peters. Na njũĩ twĩna ageni aingĩ mũno mũno, no ndĩhoe ndĩnyihĩtie mũno o harĩa ũrĩ ũrũgame tũgũkaribishe. Andũ kwaria o harĩa ũrĩ ũrũgame tote gũkũnyita ũgeni. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na tũkenete mũno mũno mũno. Ndaria handũ-inĩ ha mũtungatĩri, tũkenete mũno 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 nĩ gũka kwanyu. Kwaya. Notices ihano no kumuririkania muthenya wa atumia Mothers Union Sunday ni mweri 14 mweri wa September. Kyo muthi na mbere kwiharĩrĩria niguo twakinyita na to support mothers muthenya ũcio wao. Mahoya ma atumia ni Wednesday, mekuo Wednesday no, na service ya mbere igakorwo thinacara na nuthu niguo magĩthia mawĩra mahote kumagara, na service ya kerĩ igakorwo thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Mahoya ma senior citizen magakorwo o Wednesday thaa 5 cia mũthenya. Ni mashinani na Heart of Mercy no kumuririkania ikoragwo kiumia gĩa gatatũ, na twĩna mahoya mũthenya wa Friday gũkũ kanitha-inĩ metagwo Hour of Power, magakorwo thinacara na nuthu niguo mũgetũhoe tũtanathiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Athuri othe nĩ mũkũrio chairman, twarĩkia service ithuothe tusemanie harĩa garden. He maũndũ tũrenda kũmenyithio nĩ chairman na kamĩtĩ yake. Kanitha nĩ twĩrĩga gũtigwo nĩ mũtungatĩri etagwo Reverend Michael Joka. Mũtungatĩri ũyũ arĩ wa kanitha etagwo ACK Kĩhingo nĩ kũratungataga, na tondũ nĩ atũtigĩte nĩ tũkũbange memorial service ĩrĩa ĩgũkorwo kuo ũmũthĩ thaa 9 kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St. James Cathedral. Nĩkuo memorial service ĩgĩkorwo. Kĩoguo nĩ mũkũrio arĩa mekũhota gũthiĩ kuo ũmũthĩ mathiĩ manyitanĩre na family ya the late Reverend Michael Joka. Kanitha twĩna kĩeha tukĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Kariuki Njoroge. Peter Kariuki Njoroge nĩ ithe wa Anne Kariuki. Anne Kariuki akoretwo ũmwe witũ na akoragwo mwarimũ wa Sunday school, na nĩ mwarimũ erutagĩra mũno gũthomithia ciana citũ cia Sunday school. Anne nĩ wa itũũra rĩa Gariri, na kũrĩ mũthenya wa ira ithe nĩ arahurũkire kũrĩa KU nĩ kũrathondekagĩrwo, na mathiko, mũthenya wa mathiko tũtiramenya nĩ warĩ,
no tuthi na mbere kuhoera ana family yake na tumu support tumunyitirire kahinda-inĩ gaka ena maithori, tumugirie maithori na no wakorwo na memorial service kuria kwa Ann tie muthenya wa Wednesday thaa 11 na Ann aikaraga Gicocho eward ya Rĩabai, kĩoguo along the social road kwa Ann nĩ hau. Muthenya wa mathiko nĩ tũkũmũmenyithia family ya Tũra nĩrĩ. Kĩu tũthiĩ na mbere kũhoera Ann na family yao. Tukiambia kiumia gĩkĩ tũrambia ngũhoya Ngai amwĩke wega na mũthiĩ na mbere gũtungata Ngai na Ngai ndakamũtiganĩria. Mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you muno Peter. Ngai akũrathime. Sasa naomba tusimame na ili tuwe na wakati wa kuabudu, na gũkũ nĩtũgocaga. Kwa hivyo watu ambao wageni wetu wa siku ya leo, huwa tunaabudu, huwa tunarukaruka kwa sababu tuko katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Nigetha tulie praise team moke cokerie Ngai ngatho. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kana mweri wenana, ona tutanaheo rwĩmbo. Naomba tu chukua nafasi hii, inama mbele zake Mwenyezi Mungu, ambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante, amekuwa mwaminifu, amekushikiria, amekuongoza. Tuko mwezi wa 8, mwambie tu Mungu asante. Oya mweke wire Ngai thengio, mwire thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe riũa, mwire thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yake ũmũthĩ, mwire thengio nĩ ũndũ wa muoyo, mwire thengio nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, mwire thengio Ngai nĩ maũndũ mothe agwĩkĩire. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtũrehe Ngai nigetha tũkũrutĩre igongona. Rĩu Ngai tweneana moko-inĩ maku Mwathani. Ngai tũkĩruta igongona rĩrĩ, na nigetha Mwathani rĩgũkenie, nigetha Mwathani rĩkũgocithie, na nigetha Ngai rĩgũkinyĩre. Nawe Ngai ũrathime andũ aku. Amũkĩra igongona rĩrĩ, amũkĩra ngoro citũ, amũkĩra mĩgambo itũ, amũkĩra rũgoco rũrũ. We nĩwe Ngai, twakuinua, twasema ni asanti kwa sababu Mungu unatujua, kwa sababu Mungu unatufahamu. Twajiweka mikononi mwako tukikuabudu. Take your position, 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 take preeminence, take preeminence. We worship you, Lord. We give you the glory, we give you the honor. Mungu twakuinua. Wetunoe koro yakwa Ebeneze shudirie Uigerere kanero Namerire makoro no Negwadi kane oke Area magoduire Area magoshabi Noire momoka
mwisho ikigithima ndoiga ndikwetera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩyenjera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri ragĩra ngoro ya tondũ arangĩri arutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momo we mũrangĩri ragĩra ngoro ya tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ
Baralia moko maku te Ngai rucine ruo muthi gia na ihinda na Ngai umutee Mwathani mwire maundu mega Ngai mucokerie ngatho mwire Ngai no amwihokera na kiumia giki turaingira tia Ngai ni akurathimite tia Ngai ni akuiguireire tha tia Ngai ni undu wa rutha rwega ruria araheire ciana citu tia Ngai ni undu wa wira ucio tia Ngai ni undu wa hau uria gukinyitie tia Ngai rucine rwa muthi nikio tuoka nigetha tutie Ngai nikio tuoka nigetha twambararie Ngai nikio tuoka nigetha twire Ngai ni wega nikio tuoka nigetha twire Ngai atwarane na ithuĩ ona kiumia gĩkĩ gĩgũka ona ciana citũ cigĩcoka cukuru twamanengera Ngai arĩa mendĩ ona arĩa me bũndĩ twamanengera Ngai ona bũrũri witũ twaũnengera Ngai ona bamĩrĩ citũ twacinengera Ngai maũndũ maitũ mothe twamanengera Ngai ambararia Ngai tondũ nĩ mwega rutĩra Ngai igongona rĩa ngatho rutĩra Ngai igongona rĩa rũgoco rutĩra Ngai igongona nĩ ũndũ wa maũndũ ekĩte nĩ ũndũ wa maũndũ egwĩka nĩ ũndũ wa irathimo egũkũrathima nacio cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũmenyerera nĩ ũndũ wa gũthika marima nĩ ũndũ wa gũtegũra mĩguĩ nĩ ũndũ wa kũharagania thũ na njĩra mũgwanja ambararia Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tuga nĩ wega thengio Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega thengio Mwathani umetupendelea sana umetupendelea sana umetupendelea kama familia umetupendelea maisha yetu ni neema yako kwa neema yako uhai huu afya hii Mungu umetupendelea twakuinua asubuhi ya leo twasema ni asante kwa sababu Mungu umekuwa Mungu mwema na umekuwa Mungu mwaminifu. Kanisa naomba tusikize neno la Mungu, the word of God from Jeremiah 29 and verse 11. The first word God says I know. Kiugo kia mbere thĩinĩ wa Jeremiah 29 na kamuhari ga 11 Ngai arauga nĩ njũĩ. I make a declaration. I make a prophetic declaration this morning. Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa ũragerera. Ngai nĩoĩ nĩ ũrabatara kũrĩha bithi. Ngai nĩoĩ wĩna cira. Ngai nĩoĩ wĩna thirĩ. Ngai nĩoĩ he mũndũ mũrwaru. Ngai nĩoĩ he mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya. Ngai nĩoĩ, Ngai nĩoĩ, Ngai nĩoĩ. Na Ngai noĩ gwĩka ũndũ. Rekereria Ngai mĩrigo ĩyo. Rekereria Ngai guoya ũcio. Rekereria Ngai mbara ĩyo. Rekereria Ngai mĩrango ĩyo ũrenda ĩhingũke. God says I know. I know you need that job. I know you need that breakthrough. I know you need that healing. I know you need that door to open. I know you need an increase. I know you need school fees. I know you need victory. I know. God says, I know, I know. Oh Lord, we thank you. We thank you, Jesus. We
sana. Umenipenda. Vyote nilivyo navyo, Vyote nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. uhai, Hai, neema, neema, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote mimi nilichokifanya, ila umenipendelea. afya, Afya hii, pumzi hii, umenipendelea. Umenipendelea. Bwana, umenipendelea. Umenipendelea. Amen. Tushangilie, Mungu ametupendelea. Amen. Uhai huu na afya hii na neema hii, chakula, mavazi, sema Mungu amenipendelea. Sema kwa sauti nzuri, Mungu amenipendelea. Haya, sasa abia jirani, mwambie Mungu amekupendelea. Mungu amekupendelea. Patia high five, mwambie umependelewa na Mungu. Amen. Thikiriria ikanitha. Leo nere igogona rire inene muno. Mihothi itu ni miega, gicunji gia 10 ni kiega, matoleo mothe ni mega, no igogona riria Ngai endete muno na rikenagia Ngai na igogona ria ngoro citu. Amen. Na rwimbo rũu niĩ rũndathimĩte na rũkandungata kiumia kĩgima. Na ndĩrarigĩrĩria tũine gĩbungo kĩu rĩngĩ. Tuete moko, Mungu amekupendelea. Ũririkane irathimo cia Ngai. Auga no ũhote kuoya guo. Nĩ njũĩ nĩ ndĩmuoithagia moko mũno. Nĩ njũĩ nĩ ndĩmuoithagia moko mũno. No nĩ igongona tũrarutĩra hau. Hiyo moja tu. Vyote nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Uhai, Hai, neema, neema, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote mimi nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipendelea. Umenipendelea. wewe umenipendelea. Umenipendelea. Amen. Shangilia Yesu. Amen. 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 Nduĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie thonga. Kũrĩa Kĩrĩnyaga maugaga eguta thia gũkũ tugaga thia tũinĩre Ngai, wĩrekererie ũgoce Ngai. Amen. Na tuhore makofi maitũ na tena tuiratana waerikana moyona mairomo negũgũthaitha ndo ciakwa cianyona nĩcikajũria kayũro kagĩra Ndivĩite nĩ atĩa. tena tuiratana waerikana moyona mairomo negũgũthaitha ndo ciakwa cianyona nĩcikajũria kayũro kagĩra ndivĩite nĩ atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka wathirikanĩre kuga nĩ wega nĩ Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte ĩka nĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ate madaitha no marĩa
na kobe Bogwanya na teka Erigane Atema daidana Eriedana daidana Okena onyonie Kemenidea Kweni wendore waroria Odio na kobe Bogwanya na teka Erigane Osoka Madini kanile Nikugane Imanari wagai Yodiri kanete Nekioni dashoka Kugane Ate digeri gane Osoka Madini kanile Nikugane Imanari wagai Yodiri kanete Nekioni dashoka Kugane Nekonyoro ryoko Yeliko ryoko ike Datweke tere moka
Ngai mwene hinya wothe nitwagutia muno mwathani muthenya wa muthe ni tondu we wi Ngai. Cokaniriria mwathani Ngai na kurehe ageni ingi mwathani na ukamahe thabari njega na Ngai gukorwo tukuite mwathani kuma Januari riu twi mweri wa 8 Ngai nitwagucokeria ngatho. Muthenya mwathani Ngai wa igongona ria ngatho na muthenya mwathani Ngai uguturingiriria muno uhoro wa kwaga kuriganirwo mwathani na gucoka haria waturirikaniire. Ngai ni twaruta igongona ria ngatho. Ngai tugeikara thio mundu ni agutara irathimo o mundu ni agutara mawega na ihinda riri inini muno mwathani ututeithie kwaga gutara maundu maria tutari no Ngai tutare maria twina because we are so blessed of you. God, we surrender ourselves to you now. Speak to us because your word is powerful. For this our prayer in Jesus name. Kanisa tuseme, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati na ucio niguo unduire wake Ngai. Ni undu wageni nijitagwo Chris Mungai. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa tegemeo, amekuwa kimbilio na ameniongoza Mungu na diposa na shukuru hata mchana wa leo. Tugukena muno ni undu wageni acio the matutereire na aria mekuri iguru tugucokeria Ngai ngatho muno na ningwenda ihinda ritari inene muno kumurehera kiugo kia Ngai na umuthi turaria uhoro wa going back to Shiloh. Can you tell your neighbor no ali githungu going back to Shiloh? Guthie Shiloh. Ithe tiguo na Gikuyu kurudi wapi? Shiloh. Na muoroto ucio niguo gutotongoria hamwe na mathomo maria twathoma rucini ruo muthi. Na Shiloh andu a Ngai ni haria andu a Israeli mathiaga kuruta magongona. Na o mwaka no nginya mangiathire. It was a tradition. Every year they had to visit Shiloh, if not many times, once. Na nigetha mathi makarutire Ngai magongona. Na Shiloh ria tauro na Kiyahudi ni kuga handu ha thayu. Handu ha thayu. Handu hari uriro. Na handu haria mundu acemanagiria na Ngai. Muthenya uyu tugicokia ngatho ithuothe hamwe na family ire gucokia ngatho thutha uyu. Gucokia ngatho ni kutara mawega ma Ngai na irathimo cia Ngai no tugi wa Ngai na andu magathi kwira Ngai ni wega. No gukorwo ukuyuria riu mutungatiri Ngai arauga njokie ngatho na nioi maundu makwa aria makoretwo me maritu. Ngai arauga njokie ngatho na nioi mwaka uyu uria ndituheirwo. Ngai arauga njokie ngatho na ni arona mathina maria twinamo. Tathikiririai. Mundu umwe watetete muno na atetagiria Ngai na akona Ngai tata mwendete ni undu wa kwaga iratu. No hindi mwe agithie street-ini cia kwao agicemania na mundu utari maguru na akiambiriria gucokeria Ngai ngatho kimwira thengio Ngai na undekere muno tondu no ngorwo nie ndire na iratu ndina maguru. Praise be to God. Mundu umwe onire Ngai ni amu menete na Ngai ndaracokia mahoya make na Ngai ni amuigeire irathimo muno na eringithania na andu aria angi akona we te mutige muno na akingirwo ni roho wa ngoma, roho muru, akiuga ni kwĩita. Na rugano rũu rugaga atĩrĩrĩ, mũtĩ-inĩ ũrĩa athire kwĩitĩra agĩcuria mũkwa akiona mũndũ warĩ hau warĩ na thĩna mũno, mũndũ ũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ na mũndũ ũtarĩ na nguo, na akĩrora mũndũ ũcio agĩthiĩ kwĩita akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu weita ndũgũbatara nguo ĩ, ndigĩra nguo icio, tondũ kũrĩa ũrathiĩ ona ndũkũmenya kana wĩna nguo. Na rugano rũu rugaga mũndũ ũcio akiuma na ihenya mũno na akĩohora mũkwa
na akiona ti itherũ no ngorwo ndirĩ na kĩrĩa Ngai ndĩramũhoya, no Ngai nĩahete nguo. Ndirĩ njega ta mũndũ ũrĩkũ. Ithuothe tũtingĩaga ũndũ ũngĩtũma tũcokerie Ngai ngatho. No gũkorwo ndũkinyĩte harĩa weciragia nĩ ũgakorwo ũkinyĩte by mweri 24 wenana. No gũkorwo na ũmũthĩ no gũkombora ũkomborete nyũmba. No gũkorwo na ũmũthĩ ũthiaga magũrũ kana ũthiaga na nduthi. No gũkorwo na ũmũthĩ he maũndũ maingĩ mũno ũtekĩte, he mĩrango mĩingĩ mũno ĩtahingũkĩte, no ũguo ti kuuga Ngai ndakũrathimĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Hana, mũtumia thĩinĩ wa Bible, na rĩtwa Hana rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga ũtugi na gwĩtĩkĩrĩka, grace and favor. Na marĩtwa hĩndĩ ĩyo maheanagwo kũringana na destiny ya mũndũ. Na nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Hana kana mũtumia ũgwĩtwo Hana ahetwo rĩtwa ũtugi na gwĩtĩkĩrĩka, no mathĩna marĩa enamo. Na mũtumia ũyũ kwahoteka nĩwe warĩ mũtumia wa mbere wa Elikana, kwahoteka kũringana na thomi. No mũtumia ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai nĩamũhingĩte nda, Ngai nĩamumĩte ciana. Na koguo angĩkorwo nĩ ta ũndũire witũ, tokorwo Hana nĩwe wathire kwĩra Elikana ethe mũtumia ũngĩ nĩgetha magĩe twana. No mũtumia ũrĩa wokire gwĩtwo Penina, Ngai akĩmũrathima mũno na ciana nyingĩ, no Hana agĩthiĩ na mbere gũikara atarĩ mwana. Na kũringana na ũndũire wa Isiraeli, ona ũndũire witũ na mũno Africans, ciana nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na mũtumia ũyũ nĩonekaga mũtumia ũtakinyanĩire, tondũ mũtumia ũyũ ndagĩte mwana. Mũtumia ũyũ nĩonekaga mũtumia wĩna pressure thĩinĩ wa itũũra ona ngoro-inĩ yake, tondũ nĩ mũtumia erĩ a mũthuri ũmwe, no ũyũ ũngĩ no kũgĩa aragĩa mwana. O ũrĩa Hana athiaga kũhoya kũrĩa Shilo, noguo Penina aciaraga. Praise be to God. Nĩ ũrona mũndũ ũragũthekerera, agagũthekerera mwaka ũndũ nagĩa mwana, akagĩa kana, akagĩa kĩirĩtu, akagĩa kĩhĩ, ningĩ mwaka ũyũ ũngĩ agathiathiĩte ũguo, nowe mũrũgamĩte oro hau na ihoya rĩrĩa ũrahoya rĩtiracokio. Na mũtumia ũyũ nĩanyararaga mũno na akanyũrũria mũno mũndũ ũgwĩtwo Hana. No mũthenya ũmwe andũ a Ngai na mũthikĩrĩrie, Hana agĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai o ũrĩa athiaga. Na nĩ wega ũkoragwo na harĩa ũthiaga kũhoera, nĩ wega ũkorwo na Shilo yaku harĩa ũtwaraga maũndũ maku. Na mũthenya ũcio arĩ na ruo mũno, ngwĩciria nĩ anyũrũrĩtio mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ me kĩheo gĩa kũnyũrũria. Ndikana moyo ũguo. Nĩ kũrĩ andũ ona mwacemania ona ũgeria atĩa no arĩkwĩra kiugo kĩũru. Nĩ kũrĩ andũ ona wĩrutanĩria atĩa no arĩkũnyũrũria. Nĩ kũrĩ andũ ona ũgeria atĩa no arĩgũcokia thĩ. Na andũ acio me kĩheo mũno. Na nĩ ndĩmwĩraga nĩ andũ arĩa matũraga na but agakwĩra tũmaũndũ twega, nĩ wahunjia wega, tiga watũikaria. Wĩ smart mũno, no nguo rangi ũcio ti mwega no ikamba. Andũ makoragwo tiga, o agakwĩra kaũndũ kega gacoka agakwĩra tiga, mũthuri waku nĩ mwega, tiga. Na mũndũ wĩrĩgĩte kwĩra mũtumia wakwa, mũthuri waku nĩ mwega mũno. Kendige kũmũhe ndeto ciakwa, tondũ nĩguo mũthikĩrĩirie tarĩ. No mũndũ ũgwĩtwo Hana, ona anyũrũrio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Penina. Ona atindĩkwo mũno, ũndũ ũmwe Hana ndaigana kuma kĩgongona-inĩ. No ũcio nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩire gũthoma andũ a Ngai. Ona rĩrĩa maũndũ me maritũ, ndũkanaume kĩgongona-inĩ. She was taking refuge at Shilo in the altar. Na ndiwe watindĩkwo mũno ũthiaga kũ? Tondũ nĩ ũgũtindĩkwo, maũndũ nĩ mokaga na magatindĩka mũndũ. Athuri ndiye mwatindĩkwo mũthiaga kũ? Atumia ndiye mwatindĩkwo mũthiaga kũ? Tokorwo ũthiaga kwĩ mũrata, tokorwo ũthiaga tũmaũndũ ũguo 1 2, watindĩkwo mũno ũthiaga kũ? O ũrĩa mũtumia watindĩkagwo mũno nĩ Penina, o ũrĩa mũtumia watindĩkagwo mũno nĩ itũũra, mũtumia ũyũ noguo aregagĩra kĩgongona-inĩ. Na mũthenya ũcio arĩ na ruo mũno, na nĩ orĩtwo nĩ hinya mũno, na agĩthiĩ inamĩte, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ, agĩkora mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli. Ta rĩu korwo nĩ tene, niĩ ndingiumaga haha mũciri, niĩ ingĩikaraga haha, kandehera ũkĩ, kandehera iria, kandehera nyama, ngarĩa, ngaingĩra na harĩa thĩinĩ ngakoma. Rũciũ ningĩ mũgoka,
athĩnjĩri Ngai maikaraga kĩgongona-inĩ. There was the holy and the holy of holies. Harĩ haha na harĩa hangĩ thĩiniĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo athiĩ hana ageria kwaria, tondũ rĩmwe mũtũrĩre-inĩ mũndũ nĩ atindĩkagwo nĩ ruo, na rĩmwe mũndũ akona kaba gũkira. Amen. Na nĩ wega rĩmwe gũkira. Mwathani wako Herbo ruga gũkira oro ũguo. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira na hĩndĩ ya kĩ? Ya kwaria. Na nĩ wega ũmenyage he hĩndĩ ya gũkira na hĩndĩ to he andũ nao mahĩngĩcithanagia. Hĩndĩ ya gũkira nĩguo araria, hĩndĩ ya kwaria nĩguo arakira. Menyaga mahinda mũndũ wa Ngai. Agĩkira. Iromo ciake nĩ cironeka he ũndũ arauga. No mũthĩnjĩri Ngai ndaraigua ciugo. Na tondũ hĩndĩ ĩyo ya tene andũ nĩ mebangaga nginya atumia. Na ũhoro ũcio nĩ ũcokete. Atumia kũnyua waini. Mũthĩnjĩri Ngai akĩmũrora akĩona ũyũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ahũthĩrĩte. Ndahũthĩrĩte bangi. Ndahũthĩrĩte kĩndũ kĩngĩ. Ona ndanyuĩte indo nyingĩ, anyuĩte ndibei. No hana ti ndibei anyuĩte. Na nĩ kũrĩ andũ rĩmwe mistake-aga andũ nĩ ũndũ wa mathĩna. Na rĩngĩ mũndũ ona ndũkoragwo na ũru, nĩ thĩna mũndũ akoragwo kĩ? Naguo. He mũirĩtu mũrata wakwa. Nĩ maski nĩ ciateithagia mũno. Na COVID ndĩkanacoke, nĩtwarega maũndũ mau. No mũirĩtu ũyũ nĩ endete mũno kũhoya agĩthiĩ na njĩra. Koguo hĩndĩ ya COVID hatirĩ mũndũ wamenyaga nĩ arahoya. Arĩ mũirĩtu mũthaka. No ngĩigua mũtungatĩri akiuga mũirĩtu acio mũthaka. She was very beautiful. Rĩu mũndũ ũmwe akĩona mũirĩtu agĩthiĩ akĩhoyaga ũguo na bara agĩthiĩ wĩra. Kĩmũria mũirĩtu, ona ena nĩguo wĩ mũthaka no kwĩyarĩria. Tondũ ndaramenya mũirĩtu nĩ kũhoya areka atĩa? Arahoya. Mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai ndamenyaga hana nĩ kũhoya arahoya. Na ciugo ciraga kuma nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa aragerera. Sometimes people go through pain. Na mũndũ wa Ngai ũtigaga gũtuagĩra andũ cira. Tondũ nĩ kũrĩ andũ nao me kĩheo gĩa gũtuĩra andũ cira. Reke one ũguo nĩ kũrogwo. Reke one ũguo nĩ kĩrumi. Reke one ũguo nĩ mbũri citatwarirwo. Na nĩ kũrĩ andũ moĩ maũndũ mau mũno. Na ndakũĩ aramenya atĩ nĩ mbũri ĩtatwarirwo. Nĩ kũrĩ andũ me roho ũtarĩ mwega na ti wa Ngai, ũcio nĩ wa ngoma. Hana nĩ ruo rwa kwaga mwana. Na rĩrĩa atarĩirie Eli akĩmwĩra ndirĩ mũrĩu, ndinyuĩte ndibei, Eli akĩmwĩra gĩthiĩ na Ngai arokũhingĩria ta ũguo wahoya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga hwaĩ-inĩ ũcio Hana na mũtongoria wake makĩruga tũirio. Makĩrĩa. Mathaa makinya ma thaa 3, tondũ nĩ kũrĩ andũ makomaga thaa 2, thaa 3 nĩ ngomaga thaa 5, ndarĩkia kuona movie na mũbira tũrakĩhotirwo. O mũndũ he mathaa marĩa ekaga atĩ o kapu he mathaa marĩa komaga. Marĩkia kũrĩ irio maũndũ mothe magĩthiĩ magĩkoma. Na kuma hau kuoire ũtukũ ũmwe mũtũrĩre wa Hana ũgĩcenjia. Amen. Tera jirani kuoyaga ihinda inini maũndũ ma mũndũ magacenjia. Gũtioire mĩaka mĩingĩ kuoire ũtukũ ũmwe maũndũ ma Hana magĩka atĩa? Na arĩkia kuongithia mwana agĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. I love this sermon. Agĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai onaga Eli tatararirikana. Nĩngugĩte njigĩrwo gaka haha ndikorũre. No athire akiuga atĩrĩrĩ. Athire agĩkora Eli akĩona mũtheo ndararirikana. Mũtungatĩri ũyũ ndararirikana. Akĩmwĩra niĩ nĩ mũtumia ũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũhoya mwana athiĩte na ihoru. Hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũhoya mwana arĩ na maithori. Arĩ na ruo. No agĩcoka thutha wa mwana kũneneha athire etirĩte. Tondũ Ngai agarũrĩra mũndũ maũndũ, mũndũ nĩ akenaga. Ngai agarũrĩra mũndũ maũndũ, mũndũ nĩ athakaraga. Ngai agarũrĩra mũndũ maũndũ, mũndũ nĩ ainaga. Ngai agarũrĩra mũndũ maũndũ. Ana mũndũ agĩtuĩkaga handsome na agatuĩka beautiful. Praise be to God. Athire no camba mũingĩ mũno akĩona mũthĩnjĩri Ngai o ũrĩa, na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno ndarekete Eli akue. Nĩgetha Hana ageka atĩa? Akamũkora. Gũkĩrĩ andũ Ngai akũiga muoyo nginya akũrathime. Arĩa mauga andũ ngĩthi kũnene mona nĩ wathiĩ kĩ? Arĩa mauga andũ ngĩthi Ciato mona nĩ wathiĩ kĩ? Arĩa mauga andũ ngĩtonga mone ũgĩka atĩa? Arĩa maugaga mwana ndangĩhika na ndangĩhikania mone ũgĩtwo cũcũ no gĩtwo guka. Na Ngai nĩ akũmaiga muoyo. Agĩthiĩ kwĩ mũthee akĩmũkora. Akĩmwĩra mũthee mũtungatĩri
Muthĩnjĩri Ngai, niĩ nĩ ũkũndirikana, niĩ nĩ ũrandirikana. Hĩndĩ ĩyo ithe ndakĩoneka gakĩinaina iromo, rĩu niĩ nĩ niĩ mũtumia ũrĩa warĩ haha. Niĩ nĩ mũtumia ũrĩa waugaga nĩ anyuĩte ndibei. Niĩ nĩ mũtumia ũrĩa, niĩ nĩ niĩ, na mwana ũyũ nĩwe ndahoyaga. Amen. Na ngari ĩno nĩyo ndekaga atĩa, na graduation ĩno nĩyo ndekaga atĩa, na kĩhiko gĩkĩ nyina mathu nĩkĩo ndekaga atĩa. Niĩ nĩ ũgacoka ũguo. O mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkĩmwĩra niĩ nĩ ndoka, na niĩ kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo ndahoyaga. Eli akĩmũrora, agĩkena, makĩruta magongona, magĩcokeria Ngai ngatho. Hana akĩina rwĩmbo, na akiuga niĩ nĩ ndoete mwĩhĩtwa, tondũ rĩrĩa andũ marenda kũhingĩrio ũndũ nĩ Ngai, nĩ moyaga mwĩhĩtwa, na Ngai nĩ atĩaga kĩrĩkanĩro. Ngai mũngĩrĩkanĩra nake, Ngai ndathũkagia. Ngai mũngĩrĩkanĩra nake, Ngai nĩ ahingagia. Nake Hana ndaigana kũraga kĩrĩkanĩro, akiuga mwana ũyũ nĩ ndahoete, na nĩ ndaugire nĩ ngakũnengera, na rĩu nĩ ndamũrehe nĩgetha atuĩke mwana wa kĩgongona. Penina arĩ na ciana nyingĩ mũno, na citigwetagwo Bible-inĩ. Penina arĩ na ciana nyingĩ mũno, na hatirĩ ũthomagwo. Penina arĩ na ciana nyingĩ mũno, na hatirĩ tũĩ. No mũndũ ũgwĩtwo Hana aciarire o kĩmũndũ kĩmwe, gĩkĩmenyeka nginya bũrũri wothe. Praise be to God. Gũkĩrĩ kĩrathimo gĩaku kĩrĩũka, no gĩikare, no gĩoka, gũtirĩ mũndũ utakamenya. Samuel was a very influential prophet, a very popular prophet. Ona ciana cia Penina citiũĩkaine, no nginya ũmũthĩ ũyũ tũthoma ũhoro wa mũnabii ũgwĩtwo Samuel. Taringaringa ũcio mũriganĩtie na kanitha ĩno mũtikarakare, nĩ tũga andũ maringa, mwĩre eterera Ngai nĩ aroka. Kĩũndũ kĩu kĩmwe Ngai arĩ gwĩkĩra nĩgĩikarĩte, nĩgĩikarĩte. Ona ũrakĩoneka ta ũnyua ndibei, nĩ ruo rũrĩa ũreka atĩa. Ona ũrakĩoneka ta wakĩigire gweterera Ngai. Ona ũrakĩonekana kwĩna shortcuts, ũrega kũhũthĩra shortcuts nĩkĩ? Ũngĩgĩtonga na njĩra ya raithi, ũngĩkĩendia mihadarati no ũtonge, ũngĩkĩiya no ũtonge, ũngĩgĩtũhũra ngeta na wĩke atĩa no ũtonge. No nĩ ũthurĩte kwaga gwĩka ũguo wothe. That blessing is coming. Na ĩgakorwo ĩ nene, na ĩgakorwo ĩ njega gũkĩra twana tũingĩ twa Penina. Mwanake ũcio waku Ngai ekũmũririkana, mũirĩtu ũcio Ngai ekũmũririkana, biacara ĩyo Ngai ekũmĩririkana, maũndũ maku Ngai ekũmaririkana, ona mekamwe makĩrĩ andũ arĩa mena maũndũ manene. Praise be to God. And Hannah offered a sacrifice of thanksgiving to God. Praise be to God. Going back to Shiloh. Is that our theme? Gũcoka kũ? Shiloh. Tathikĩrĩria andũ a Ngai. Hannah would remind us ũhoro wa gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na he maũndũ manini mũno, na nĩ ngwenda kũrĩkia rĩu, marĩa magiragia andũ macokie ngatho. Maũndũ manini magiragia andũ macokie ngatho, toguo Hannah ekire. Ũndũ wa mbere nĩ gũteta, complain. Wenda gũtuĩka mũndũ wa gũcokaga Shiloh, kwĩra Ngai nĩ wega, eheria gũteta. Ũndũ wa kerĩ, eheria wĩhanania, comparing yourself. Tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, ithuothe tũtingĩrathimwo ũndũ ũmwe. Tũtingĩrathimwo ũndũ ũmwe. Kanitha ĩno ĩna andũ araihu na andũ akuhĩ, andũ atungu na andũ aceke. Na kwanja acio aceke menye nĩo marĩaga mũno. Na andũ acio ithuothe tũtingĩka atĩa? Tũtingĩtunguha, ithuothe tũtingĩraiha, ithuothe tũngĩgĩkorwo na mĩtokai matatũ cirĩkuaga. O mũndũ ekĩrathimo gĩake nĩgetha ũhote gũcokagĩria Ngai ngatho, tigaga kwĩhanania. Amen. Ikara ũguo Ngai ekĩte atĩa? Akũigĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ macindano. Mũndũ ũcindanaga. Na he andũ erĩ oru mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wagĩrĩire kũmenyerera mũno. Na ũhoro nĩ ndĩrĩmũbundithia. Mũndũ wa wĩiru na mũndũ wa macindano. Especially negative competition. Ũngĩkona mũndũ ũrenda gũcindana nawe, ũmenyerere mũno. To hatirĩ ũndũ atangĩka nĩgetha akũnine.
Ũngĩkona mũndũ wa wĩiru no ta mũrogi, ona no agwĩkĩrĩra irio ũrogi ũkuo thĩke atĩa ũthenge. Acio nĩ andũ erĩ wagĩrĩire kwĩmenyerera mũno mũtũrĩre-inĩ. Competitors and jealous people. Hĩndĩ ĩmwe na Rĩrinda nĩ aracokerete rũgano rũrũ, na no wega kũmwĩra njogu na nĩ kĩnyamũ kĩnene na kagui nĩ kanini, na ndĩmwĩraga nĩ kũrĩ dogs and dogs. Ngui cia gũkũ ticio cia runda, nginya mũkũgĩre ndũhanaine. Rĩu gaka karĩ kagui o ga gĩcagi. Kagui gaka gatũra keraga njogu, wĩ kĩmũndũ kĩnene njogu, na wĩikaraga ihinda inene mũno ngĩgaciara, na ona waciara kana ũciaraga kamwe. Na niĩ njiaraga maita 3-4 mwaka, njogu ta wĩrore. Na kagui gagĩikaraga gĩthirĩkagia njogu, o kamĩona gakamĩthirĩkia. Kĩmũndũ kĩnene gĩikaraga kĩngĩgaciara kamũndũ kanini ta niĩ, na nĩguo ndehete tũgui tũingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. No hĩndĩ ĩmwe njogu ĩkĩgain courage, ĩkĩra kagui kau atĩrĩrĩ, ta ndora, nĩma niĩ nĩ njikaraga, nĩma niĩ ndiciaraga ciana nyingĩ, ona ndiciaraga maita maingĩ tawe, no niĩ njiaraga rĩmwe. No kĩrĩa ndaciara tirĩ mũndũ ũtamenyaga thĩ yothe nĩ ndaciara. Andũ marĩhaga mbia moke nĩgetha merorere kĩrĩa ndaciara. Ngari cirũgamaga barabara nĩgetha kĩhĩtũke kĩrĩa ndaciara. Ĩkĩra kagui, niĩ tũtingĩiganana nawe. The spirit of competition. Thiĩ na pace yaku, amen? Thiĩ na pace yaku, thiĩ ũkahora. No ũgakinya kũrĩa Ngai augĩte nĩ ũgeka atĩa? Ndũkacindane na mũndũ. Kĩrathimo gĩaku kĩ njĩra. Wait for your breakthrough. Wait for your blessings. Your blessing is coming. Roho ũrĩa ũngĩũgiragia andũ macokie ngatho nĩ roho wa kwaga kũiganĩra. Ithuĩ nĩ tũkwaranĩria, ĩro cio mũriganĩtie iganagĩra. The spirit of discontentment. Yes. Shalini na afudithi gĩthũngũ wega. Discontentment. Roho wa kwaga kũiganĩra. He rwĩmbo nyendete, thengia kamera ĩyo hanini mĩrorie na kũkũrĩ andũ. Rĩinagwo nĩ atĩa nĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume. Njũkagĩra rũcinĩ. Ngũkũ ya mbere. Ũtige kũmũrĩkithi kamera. Mĩhang'o ya gwethambia. Nĩ atĩa nĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume. Tondũ njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. hau hangĩ hauaga wagĩa ngari ũkenda ndege, wagĩa ndege ũrenda kĩ? Na wagĩa meri gũtikĩrĩ maũndũ mangĩ ũrenda. Na rĩmwe kwaga kũiganĩra nĩ gũtũmaga mũndũ ona age gũtherema. Ngai no aheanaga indo ici ciothe, no ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ iganĩra. Amen. Tondũ mũndũ oigire atĩrĩ nĩ atĩa ingĩgĩka, tondũ ũrore kwĩna andũ mararĩa ngima na cumbĩ, na angĩ mararĩa na kĩ? Na ngũkũ. Hau hathia atĩa? Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ, nĩ kũrĩa ũrarĩa na ngũkũ. No kĩrĩra mĩthenya nĩararĩa, indo ciothe tũtikaiganĩra. Kinyia hau mwerũ. Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ, nĩ kũrĩa andũ mararĩa na kĩ? No anakĩrĩa na ngũkũ. Ũkĩrĩra nĩ thĩna no areka atĩa? Na niĩ maka mũno nĩ atongoria bũrũri. Ta rĩu marauga nĩ kũũru. Na mũndũ maranjĩrire mũndũ augage hake nĩ kĩ? Nĩ kũũru. To he hĩndĩ rĩu maũndũ ma mũndũ nĩ hĩndĩ magĩrĩte. Iganagĩra mũndũ wa Ngai, nĩgetha ũhote gũcokagĩria Ngai ngatho. Warĩa ngima ĩyo na cumbĩ, ithe to Ngai ũheanaga nginya cumbĩ. Ona ngima ĩyo ithe to Ngai ũkũhete. Ona mweke wa kũrĩa na ithe to kĩrathimo kĩa Ngai. Ogo Ngai akũikinyĩtie ha ngũkũ, ndũikare ha ngũkũ. Okorwo Ngai agũkinyĩtie ha mahu na nyama ciothe ciambĩtie na emu, mũtura, mahu, mathagiro, matũ, ikara ha. To no Ngai wĩkĩte atĩa? Kana to Ngai ũheanaga na nyama icio? Harĩa Ngai akũigĩte ikara ha na ũiganĩre. Ũige ta ndiĩ kana nĩ Daudi kana nĩ Solomon waugire, Ngai he cia kũigana, tondũ wa nyuma nĩ ngũiya, ciaingĩha nĩ ngũriganĩrwo nĩwe. He cia gwĩka atĩa? Cia kũnja. Na Ngai nĩoĩ kũhe mũndũ kĩndũ gĩa kũmũigana. Mami witũ augaga atĩrĩrĩ, wa Ngarĩ, mwarĩkia cukuru ngaikara wega mũno,
Ngai akĩigua mahoya Wangari Maitũ agĩtũthomithia nĩ mũnini no ni ona ũmũthĩ ũyũ ndĩmũragi mbeca iria twarĩhaga cukuru cieha tarĩu ithe gĩtirahingũrwo rũciũ Ngai egũkĩmũhe mbeca inyuothe haha gũtirĩ mwana wa mũndũ ũtegũthoma kana nĩ university Ngai no egũkũhe mbia na no ũkũmarĩhĩra no rĩrĩa ciana icio cikarĩkia njĩragwo nĩ andũ arĩa mataũraga atĩ cineagwo mũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩa wacibataraga Ngai nĩekire atĩa nĩakũneire praise be to God iganagĩra ũguo Ngai akũigĩte no ũndũ wa mũico ũgiragia andũ macokie ngatho nĩ mwĩtĩo pride kũriganĩrwo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ Ngai wĩkĩte atĩa Karango wa mũraya na thikũ ici nĩararĩra mũno ndiũĩ arũme nao nĩmarĩrire tiratukĩrwo atĩ tũtirĩraga augire mũciĩ mwega nĩ tha cia Ngai mũthuri mwega nĩ tha cia Ngai ciana njega nĩ tha cia Ngai kaũndũ gothe kega nĩ tha ciao ndũkanariganĩrwo mũndũ wa Ngai Psalms 103 yugaga ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩothe gĩthĩinĩ wakwa nĩkĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre ngoro yakwa ta gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa mothe Ngai agwĩkagĩra no niĩ ndiũĩ roho wa mwĩtĩo umĩte kũ mũndũ arathimwo hanini kuona andũ ta matarĩ hakiri arĩa angĩ na nĩwe gũtonga gwaku ti tondũ wĩkĩo nĩ kũrĩ andũ mekĩo mũno gũgũkĩra nĩ kũrĩ andũ athomu mũno gũgũkĩra nĩ kũrĩ andũ matigĩirwo indo gũgũkĩra nĩ kũrĩ andũ moĩ gũcietha gũgũkĩra we nĩ tha Ngai ekĩte atĩa tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai ndũkanarie ndeto cia mbia hena mũndũ mũthĩni ndũkanetĩkĩre gwĩka ũguo ndũkanarie ndeto cia irio na ũrĩa wĩ mũhũnu hena mũndũ mũhũtu ndũkanarie ndeto cia ciari hena ciana cia ngoriai ndũkanetĩkĩre ndũkanarie ndeto cia mũthuri waku kana mũtumia waku ũtindage ũkĩraga andũ my husband tiga kaũndũ kau kaumire kwa atumia my husband my wife my husband awaria ciugo igĩrĩ my husband awaria ciugo ithatũ no akwĩrire acio angĩ matirĩ na thuri tiga kwaragia ndeto cia mũthuri waku na mũtumia waku kũrĩ andũ singles tiga gũtinda ũkĩmahe ndeto cia my husband na my kĩ tondũ monaga tarĩ mwĩtĩo wĩnagu ndũkanarie ũhoro wa ciana he mũndũ ũtarĩ na mwana tinda ũkĩmwĩra ciana ciakwa tũrathiĩ shopping toima kanitha tiga kwaria ndeto icio he mũndũ ũtarĩ na mwana ndũkanarie ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ uthiete kuona mũndũ mũrwaru ũmwĩraga niĩ ndĩrarorirwo ndĩroneka ndĩ mwega ndĩroneka ndirĩ na thĩna wa mwĩrĩ tiga kwaria ndeto ici ikara nacio tondũ mũndũ ũrĩa ũrahe ndeto icio ihinda rĩu ndarabatara kũigua ũguo arabatara kũigua ũkĩmwĩra nĩ ekũhona praise be to God rekei tweherie mwĩtĩo nĩgetha tũhote gũcokeria Ngai ngatho ngĩrĩkia andũ atatũ wagĩrĩire gũcokeria ngatho Ngai tero cimũriganĩtie cokeria Ngai ngatho andũ akerĩ ũtagĩrĩire kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa manarũgama nawe rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ tondũ andũ nĩ mariganagĩrwo mũndũ nĩ agũteithirie nĩ kũrĩ andũ marũgamaga na mũndũ Ngai agagũteithia ũkaumĩra maũndũ makagĩra ũkariganĩrwo nĩ andũ acio always thank others and especially agathĩ ũgecokeria ngatho tondũ nĩ ũndũ wa kwĩhanania na andũ arĩa angĩ ũtũraga we wonaga ndũgeragia rĩu niĩ ngĩrĩ sawa niĩ na mũngĩ akũnjĩra thengiũ niĩ ona thaa ici ndĩrahunjia nĩndĩreĩra na hau Chris agaria kĩhunjio kĩu nĩ wahunjia wega nĩ watwarithia ũhoro menyerie gwĩcokeria ngatho rĩmwe tiga gwetagĩrĩra mũthuri waku akwĩre thengiũ na mũtumia waku athuri rĩmwe thank yourself wĩtwarage handũ tarĩu haha he handũ tũrarĩa nyama ndatwarĩte mũciri ndamwĩra mũciri ũmũthĩ tingĩthiĩ kũhunjia tũrĩa hũtu akĩnjũri gũkũ wamenyeire kũmũtungatĩri niĩ ta watatũ to mũhaka ndĩranji gũkũ niĩ ndagera hau Kĩrigiti ha mũrata wakwa ũguo ngaingĩra niĩ ndingĩrĩa nyama makĩria ya kuota na ndagĩikara mwĩrĩ nĩ ũndũ wa future no nyenda rĩmwe gũthiĩ gwĩcokeria ngatho
niĩ ngari yakwa ĩna nyĩmbo mĩthemba yothe ngathikĩrĩria rũrĩa ndĩrenda arĩ njĩra ya gwĩcokeria ngatho. Niĩ mandĩta rũciũ tiga ndĩna mathiko ingĩgathiĩ gũtubĩra ndĩcokerie ngatho. Ndĩrenda kũingĩra maĩ-inĩ mahiũ, ndĩrenda kũingĩra maĩ-inĩ mararu, ndĩrenda kũingĩra maĩ-inĩ mahehu, ndĩcokerie kĩ? Mwĩmenyeri gwĩcokagĩria ngatho. No gwetha indo ũguo kendigĩre ndeto icio hau. Athikĩrĩriai, igongona rĩothe rĩa gũcokia ngatho ta rĩrĩa tũkũgĩa narĩo rĩagĩrĩire gũkorwo na maũndũ matatũ. 3 things every Thanksgiving sacrifice must have. Kĩndũ kĩa mbere, ũira, testimony. Na rĩrĩa Hana athire kwa mũndũ gwĩtwo Eli, mũthĩnjĩri Ngai, kĩndũ kĩa mbere ekire nĩ kũrutĩra Eli ũira. Amwĩrire niĩ nĩ mũtumia ũrĩa na mwana ũyũ nĩwe ndahoyaga na nĩ ndoka nĩgetha ndĩmũnengere Ngai. Hĩndĩ ciothe ũgĩcokeria Ngai ngatho, maũndũ matatũ, wa mbere no nginya ũkoragwo na kĩ? Na ũira, the testimony. Ũndũ wa kerĩ, praises, rũgoco. Na nĩkĩo gũkũ tũinaga arĩ njĩra ya kũrutĩra Ngai igongona rĩa ngatho. Wekĩrwo kĩũndũ nĩ Ngai, gĩa na ũira, gĩa na rũgoco, inĩra Ngai. Rwĩmbo nĩ kĩhoti, tũngĩkĩrũina wega. Na andũ aingĩ mũno marathimirwo nĩ ũndũ wa rũgoco. Ririkanai Paul na Sila na andũ aingĩ mũno. Praises is a way of sacrificing a thanks offering to God. Kĩndũ gĩa gatatũ kĩagĩrĩire gũkorwo ngatho-inĩ ciaku, sacrifice. Na Gĩkũyũ nĩ kuga igongona. Matega mau mũndũ ũgwĩtwo Hana athire na ndegwa na mũtu na indo icio matwaraga. Igongona rĩothe rĩa ngatho rĩtiagĩrĩire kwaga matega macio ũthiaga kũrutĩra Ngai igongona. People of God, this afternoon, kei tũgĩe na mweke wa gũcokaga Shilo. Tũgathiaga na ũira, na tũgathiaga na rũgoco, na tũgathiaga na indo cia magongona cia kũrutĩra Ngai magongona. Your testimony and your praise and your sacrifice, an offering that you go before the Lord with, nĩ tũma igongona rĩu rĩkinyĩre Ngai na rĩkenie Ngai. Kĩrĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie, cokagia ngatho. Tũkũina rwĩmbo rũrũ rũinagwo, ndakaire Jehova, ngũkaĩra Jehova, Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru. Tũina rwĩmbo rũu wega mũno, tũtongoretio nĩ kwaya, tũrũgame ithuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩra family ya Washiras makorwo makĩharĩria nĩgetha tũrute igongona rĩu rĩa ngatho. Tusimame tafadhali. Ndakaire Jehova akĩatongoyo mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma Jonathan aiganĩra kĩri ganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, no kũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ marĩ, ingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai akĩruta wĩra wa biacara, biacara igĩtherema, mbia ikĩingĩha mahuti. Jonathan aiganĩra kĩri ganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngai rĩrĩa ndĩ
Tuheo nyimbo. Ino nĩ ngari ya matu-inĩ na hano ngene thiteji njoke njikie guoko mũhuko menyekana nĩndete tigiti ngũrie ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na hano ngene thiteji njoke njikie guoko mũhuko menyekana nĩndete tigiti. Rekei tuhothe. Thindi igatuhothe mbere. Rekei tuhothe andũ a Ngai. Reke mĩrĩ meterere hau nja. Ke family ĩyo yeterere. Ngũrie ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na hano ngene thiteji njoke njikie guoko mũhuko norekana nĩndete tigiti. Ngũrie ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na hano ngene thiteji njoke njikie guoko mũhuko menyekana nĩndete tigiti. Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ mũhothi ũyũ witũ ithe witũ wa igũrũ wa kwĩyendera. Tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku manene na tũgagũcokeria ngatho na kũraha indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we Ngai. Ithuĩ hamwe na indo iria ciothe Ngai ũtũhete tũrĩ aku, na nĩkĩo Mwathani tũkire kwĩhotha na twahotha indo iria Ngai ũtũhete.
Itikire Mwathani gukiamukira igongona riri twagutegera na witikire guturathima ringi Ngai. Tikira guturathimira wira wa moko maitu Mwathani twakuhoya na ni thiini wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ne atotanagira moshokere ngatho. Amen. Musekio gakafu inene etu wa muthamaki mena rwimbo mekuheanite wara kuingira naruo.
Tuhoe nĩ ũndũ wa matega maya. Ngai, we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega, na we nĩwe mũheani wa maũndũ mothe. Thengio nĩ ũndũ wa family ĩno ĩ mbere yaku. Ngai moka gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani na ũhonio waku mũnene. Na Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa matega maya Mwathani, ma mĩgũnda na manduka, ma Mwathani matega arĩ igongona. Matinoka moko matheri Mwathani, ta ũrĩa Hana athire kũruta igongona na ndegwa na indo iria ingĩ ciothe Ngai akũrutĩire. Na Ngai ona ũkĩmũrathima mũno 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 na ciana ingĩ 5. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Kĩrathime andũ aya Mwathani, na ũmahũrĩre maita, na ũmategere irathimo nyingĩ nĩ ndagũthaitha. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo mweke ũtũkũhe family ĩrĩa ĩtũmĩte tũkorwo na igongona, nĩgetha magwete o kiugo kĩmwe. Matingĩhota kwaria othe, nĩ ingĩ mũno mũno mũno, na nĩnjũĩ twĩna ihinda rĩega mũno kũrĩa mũciĩ. Tũgũkorwo na ihinda rĩega mũno kũrĩa mũciĩ. Kindly give them a mic. Yes, thank you Mary. Go ahead. Praise God. Mwathani agocwo. Tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa Jesũ gũtwĩkĩra maũndũ mega na mamagegania. Mũtungatĩri kwa rũtha rwaku. Ũngĩtũhe rũtha no tũine rwĩmbo rũmwe tu tũcoke. Thank you. Studio. Saikio gakabu inene nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa areraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no wamwethaga wethwo mũndũ wa kũmũngithagia ũmwethia kĩrehe mami wao ũciarigĩrĩire kwa Jethũrũ ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu. Wenda witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu. Wenda witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai. No kuoneke mũtino ũrie Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki. Gũcona mũndũ wao akĩhũrwo akĩũraga na tene gwĩrĩhĩrie. Wamenyeka akĩũrĩra Midiani ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu. Wenda witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Mwathani ndoka kuga nĩ wega wenda witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Ukeria hinya ke mocenjia retwa. Nĩyo gĩkĩ kĩahĩrĩire hau.
kugwa briefly nitagwo Mĩrĩ wa Shira wa Kĩnyua. Muriaga. Huyu ni bibi yangu anaitwa Mary na hii yote ni familia yangu. Tumekuja kurudisha shukrani. Tumekuwa na shida ya mtoto wetu na amekuwa mgonjwa sana na Mungu ametuonekania. Na hao watu wako hapa nyuma yetu wamesimama na sisi sana kama familia na wengine wengi hawako hapa. Tumeshukuru sana. Atamwambia zaidi. Asanteni sana, na kwa hivyo tuta request wengine tukae chini kidogo tu, sababu tumeambiwa mambo matatu. Kigogona kia ngatho tũrwo nĩ gwĩka atĩa? Kũruta testimony. Wa kerĩ kaĩ twariganĩrwo gwĩka atĩa? Go praise. Na wa mũico kũruta igongona. Nĩ twaruta igongona. I just want to highlight kidogo tu mambo ya testimony yetu, maana ni muhimu sana. Viola, where are you? Viola. Njĩragwo njuge Viola. Twariganĩrwo ngauga Viola. So this is our daughter. Isn't she beautiful? Yes, she's a beautiful, beautiful girl. Wewe otoya ati kuri Ngai ri. Riria riothe urionaga mwana uyu, riria riothe uriroraga mama ndi mbere ya Ngai. Wanaotanera bara-inĩ nene, ũkereria ngoro yakwa nditino, nĩgetha ngocage rĩĩtwa rĩaku Mwathani, barati yakwa, barati. Wanaotanera bara-inĩ nene, ũkereria ngoro yakwa nditino, nĩgetha ngocage rĩĩtwa rĩaku Mwathani, barati yakwa, barati yakwa. Marĩria riothe mũrionaga mwana ũyũ mũkamenya kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai ũiguaga mahoya na Ngai ũcokagia kĩ? Toguo twaina rwĩmbo rũu nĩ wega kũmenyana na Ngai, tondũ tiga nĩ kũmenyana nake ma. Kũmenya atĩ kũrĩ Ngai, atĩ ona rĩrĩa nduma yaritumana kwĩna ũtheri ta ũyũ na ũrona nduma theri, ũkona mbere ũkona nduma, thutha ũkona nduma, mwena gũgatumana, ũkarigwo ũkũrora nakũ. Kaba kũmenyana na Ngai tondũ nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩrĩ ũteithio waku rĩ no umire kũrĩ ũ? Mandagĩtarĩ nĩ maremagwo. Ndatwarire mwana ũyũ twĩna baba wao KU Rifaro na twaumire thukuru wakĩire to mũthĩ ũguo gũkĩire, tukĩhũrĩrwo thimũ cukuru nĩ tũkũmũhe testimony, na tondũ mũthĩ nĩ mũthenya witũ wa mũkĩri tũtikwaria mũno, but we are inviting you mũke mũciĩ nĩgetha tũcitenderie ici cia Jehova, tũmũinĩre kĩgoco nginyanagia no menye to kũhonio ithuĩ tũkũhonio nawe kĩrĩa gĩaku kĩrwarĩte mũtũrĩ-inĩ waku ũmũthĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho twaruta. Ngai nĩ akũigua mahoya maitũ na nĩ agũgũcokeria nawe. Rĩu I will just highlight just for 2 minutes, just highlight matemo ma mohoro. Na githĩ tũtithomagĩrwo matemo ma mohoro? Ũhoro wĩ thutha mũke kũrĩa mũciĩ nĩ tũmũkaribicĩte tondũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ Ngai ararũgamirie. Akorwo nĩ ũthomaga rũgano rwa mwana wa Naini, Ngai arokire gwitũ, ararora kĩrĩro gitũ, ararora kĩeha gitũ. Tondũ ndagĩtarĩ gũkũ KU Rifaro ona ndagũagĩra haha kanitha-inĩ ndehete ciana cikĩte tondũ hĩndĩ mwana akomete kĩrĩa ngĩhũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mana matie no menye ngoma nĩ arĩ gĩthigithigi tondũ handũ ha manjeterere thiĩ thibitarĩ mahũrĩire thimũ ndĩ haha makĩnjĩra ithuĩ nĩ twaremwo nĩ gũthondeka mwana waku, ũkogĩre mwana waku ũinũkie tondũ ithuĩ nĩ twakinya mũico na nĩ tuona tũtingĩhota gwĩka atĩa kũmũthondeka. Na hĩndĩ mwana ena ruo mama ruo rũrĩa arĩa mokire KU nĩ mwana ũcio arĩ na ruo rũingĩ mũno. Ngĩmoria rĩu ndagĩtarĩ nĩ inyuĩ Rifaro mwanjĩra nyinũkie mwana ngeke atĩa nake, makĩnjĩra gũtirĩ na option, tũrona ena cancer nene mũno na harĩa cancer ĩyo ĩrĩ ithuĩ tũtingĩhota gwĩka atĩa. Rĩu no mũthire mũciĩ mũkĩnyue ndawa mũgĩeterere mũthenya wanyu. It was such a painful day. Ta imagine wĩrĩtwo mwana waku rĩu gũtirĩ na option, atĩ rĩu nĩ weterere mũthenya waku ũngĩigua atĩ akorwo nĩ we. Kuma hau tũkĩinũka ndahũrĩire mũtungatĩri Chris ngĩmwĩra rĩu rĩ
KU nĩ maremwo na rĩu tondũ nĩ maremwo nĩ njũĩ Ngai ndaremagwo niĩ ndĩrenda ndĩmũrehe kĩgongona-inĩ tondũ nĩ njũĩ marĩa marema akĩnjĩra Mary ona rĩrĩa njĩtĩkĩtie mũno na ndĩ mũtungatĩri wakwa Ngai nĩ ũragũrũka we rĩu ĩka ũguo ndũkainũkie mwana ũcio mũciĩ ĩtĩkĩra kũmũtwara thibitarĩ kĩmwĩra mũtungatĩri KU ribaro na nĩ ribaro nĩ maremwo ndĩmũtware kũngĩ nĩ ndainũkirie mwana mũciĩ na wĩtĩkio mũingĩ ũtukũ thaa 5 gwitũ gũtiaikarĩkaga nĩ mbu nene kĩrĩro kĩnene mwana ũyũ akinyĩte mũico tũkĩmũtengeria Aga Khan twĩna mwĩtĩkio atĩ kũu Aga Khan tũgũthondekwo tũgĩkĩandimitwo Aga Khan tũgĩikara thikũ 5 Aga Khan nao magĩthamba moko makiuga ta KU ona ithuĩ nĩtweka atĩa nĩtwaremwo rĩu kwoguo mwĩke atĩa muoe mwana wanyu mũthi mũgeterere kĩ mũgete kai mũtaranjokeria kai mũtaramenya kĩrĩa tũragweta kwoguo gĩkĩ nĩ gĩkuũ Ngai arekire atĩa na marĩa maremaga andũ mandĩmwĩre mbere ya Ngai marĩa maremaga andũ Ngai witũ ndekaga atĩa na kiugo kĩa mũthia gitu kiumaga kũrĩ ũ rĩrĩa rĩothe waheo riboti andũ erĩ matikararagio mũnabii waku ta mũtungatĩri ta rĩu nĩ atwĩra nĩ tũkũrathimwo ndũkanamũkararia akorwo nĩ riboti njega amũkĩra angiuga ũmũthĩ nĩ tũgũthira nĩ tũgũthĩna tũtikuona school fees ona yo amũkĩra no ningĩ roria maitho maku rũthingo-inĩ ũrie mwathani atĩ taririkana ikĩro ndaneka taririkana wĩra ndanaku taririkana nĩmenye Ngai nĩ ekaga atĩa nĩ aririkanaga na githĩ mũtirona nĩ tũririkanĩtwo karũgano kau kangĩ nĩ mũkwenda kũmenya mũtigiũke mũciĩ gwitũ nĩ tũkũmũtendereria ndeto icio wega na nĩgetha mama kuma ũmũthĩ mũndũ ũtetĩkĩtie agĩe na gwĩtĩkia atĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩrĩa wakinya mũico mwana ũyũ atũrĩragĩra nginya twĩindia agatwĩra akinyire handũ nginya akĩra ndagĩtarĩ horiai macini ici njĩtĩkĩria ithi akĩnjĩra niachirie tu wacha mimi wanaotanera bara-inĩ nene ũkereria ngoro yakwa nditino nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa kwaria mũno nĩ tũkwaria mũciĩ nĩguo nĩ mũgũka tũcokerie Ngai ngatho tũmwĩra nĩ wega nĩ tũramwĩra nĩ wega tondũ rĩu tũtirarĩra rĩu nĩ kĩeha tũtirarĩra tondũ tũrĩ arwaru tũrarĩra tondũ Ngai nĩ ekĩte atĩa nĩ atũhotanĩire na mwana witũ ndarĩ na cancer icio ciarĩ default cia mandagĩtarĩ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ they gave us the wrong diagnosis tũngĩikarire gũkũ rĩ mwana ũyũ thaa ici angĩrĩkemo mwana ũyũ angĩrekwo radio na macio mũgothe marĩ matũhũhũ na maheni ma ngoma arohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwana witũ ndarĩ na cancer she is cancer free not even one cell in her body ina cancer na rĩu gũkũ tũngĩathondekagĩrwo ndũ cancer no umani atĩrĩ mwana witũ ndarĩ na cancer mwana witũ nĩ arathondekirwo na rĩu nĩ mwega na nĩ mũgima na nginya ngwĩre ũhoro wa ma tũraumire India tũtarĩ even a Panadol ona Panadol tũtinoka na Panadol ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga na kwoguo rĩ ũkai mũciĩ tũhingũrĩte mũciĩ nĩ nĩkĩ kĩratũmire nĩ njũĩ mũrarigwo atĩrĩrĩ Mary nĩkĩ ara exaggerate igongona rĩa ngatho angĩrokirio haha na mwana wake na mũthuri wake marũgame na kabahasha ka 10,000 mauge nĩ wega macokie ngatho mainũke rekei ndĩmwĩre kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai rĩ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ gĩtwĩraga kũrĩ andũ aingĩ mahonirio nĩ ũhoro wa ma ona tũtingĩmenya nĩ igana nĩ mamirioni ma andũ nĩ ũhoro wa ma no kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu rĩ kũrĩ na andũ specifically kĩrĩkanĩro gĩtũnarĩtagĩra kamũtaratara korĩa mathire mũtumia ũrĩa wauraga nĩ tũmũĩ ũrenda kũnjĩra nowe wauraga hĩndĩ ĩyo kwarĩ na angĩ aingĩ na ndĩna makwĩ na angĩ aingĩ mauraga na nĩ mahonirio no tũtiaheirwo rũgano rwao twaheirwo ũhoro wa mũtumia ũcio wekaga atĩa kwarĩ na aingĩ marĩ atumumu no twaheirwo rũgano rwa Batimayo na tũkĩrũka rũgendo karĩa ekire atĩa athire nĩ twaheirwo ũhoro wa arĩa marĩhĩirwo mathire nĩ twaheirwo tũheagwo ngerekano ya specific people rĩu no mũthĩ ũyũ rĩ ũguo Ngai ekaga rĩ nĩguo ekeire nya wĩra witũ na nĩkĩo tũkũmũrehe haha tũrĩ andũ aingĩ mũno ona inyuĩ mũtũjoini twĩre Ngai nĩ wega tondũ korwo kĩrĩkanĩro mũthĩ ũyũ nĩ kwandĩkwo kĩrandĩkwo rũgano rwa nya wĩra rĩ ndĩramwĩra rũgano rwa nya wĩra rĩ rũngĩrĩkũ rũngĩoka hau toguo twathomerwo rũgano rwa Hana ũrĩa arĩ na maithori maingĩ na kĩrĩro kĩingĩ ũrĩa atarĩ na mwana thikũ cia na andũ aingĩ mũno matarĩ na ciana no nĩ twaheirwo rũgano rwa Hana ũmũthĩ ũkorwo kĩrĩkanĩro nĩ kĩrandĩkwo tũngĩandĩkĩrwo rũgano rwa
rwa Nyawira uria Ngai amwikire na ni agutura na turenda kudikire Nyawira ugakua ni ukuru full of years Ngai akuhe matuko maingi muno magutura muhuro wa riwa and in fact you are a precious girl akorwo kuri kindu kiega turathire turacoka andu kwina ngari nyingi muno cie hari anja andu aya mena ngari tandi akenyone mutungatiri wakwa ndukahure ni njikarire muno andu aya mena ngari mutikioe moko iguru aha ngari yaku ni muthemba uriku ni Toyota kana ni ndui Toyota nima we haria na ni Toyota yaku niki Mr. Mushiri ni Toyota tukoragwo the car in front of you is always a sidio hiyo slogan yetu magari zetu zote zinakuwaga Toyota but I am telling you before you here we have a special car tweidi ari araheirwo ritwa ringiriro aretwo rire Mercedes na koguo mwamuona ri mukamucie ni araongereirwo ritwa ringi in addition tukumwita Viola Nyawira Kenyua aretwa Viola Mercedes Benz Nyawira Kenyua tondu operation iri arekirwo ena rori rwa Mercedes yumete hahe gakinya hahe kauma muico gakinya muico itago Mercedes inyo mwena thimu ri ta gugui na nigetha mumenye Ngai ni ekaga ai murore Mercedes Benz surgery muone how difficult it is and how complex it is na koguo ri thaici tutiraturwo ni kironda kiria twina kioneke ni kirema kiria twina kioneke ndireraga mwana wakwa ndukamake you are Mercedes Benz na ngari iri ri ngugura next riu tika Fortune 0 mileage ndiragura Mercedes na to Mercedes iri anene tondu Ngai ni araheire a Mercedes Benz in my house so God bless you so much turi akenu na mwitikire guka turianire tukenanire tugwace Ngai na nigetha ithuothe turathimwo twi hamwe ni ndaria muno Thank you so much Mary and the family tuge tuheo rwimbo you made a way na nigetha tucokie ngatho hamwe nao eje nitwigirwo kiondo hau ithuothe tugwikia ngatho citu hau hamwe na family as we sing this song you made a way when our backs were against the wall kindly let's give thanks together with the family ogo thimo-ini na wikire na paybill na no cigukinya. And you made a way when our backs were against the wall and you look as if it was over. You made a way and we're standing here only because you made a way. You made a way when our backs were against the wall
can take your minute and thank God with this family. We all have heard the testimony. Daga ithegi nĩ ũndũ wa kũhonia Viola. Mwathani, ũrĩa we ugaga Ngai nĩguo wĩkaga. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani Ngai ũtamenyaga. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Family ĩno Mwathani Ngai ithe na nyina wa Nyawĩra na arata ao. Ngai moka mbere yaku gũgũcokeria ngatho. Hĩndĩ ĩyo Mwathani mahũrĩirwo thimũ makĩrwo Nyawĩra nĩ mũrwaru, Ngai nĩ morirwo nĩ hinya. Ona hĩndĩ ĩyo Mwathani mathire KU na KU makiuga nĩ maremwo, Ngai nĩ monire nduma. Ona mathiaga Khan na makĩrwo Aga Khan nĩ maremwo, Ngai nĩ makinyire mũico wao. Ona mathiĩ India Mwathani matio ũrĩa kũrĩikara. And God, it was never meant to be easy for them. But God, we are gathered here this afternoon to make a declaration that God, you made a way. Matio Ngai ũrĩa ũrekire na matikwenda kũmenya no nĩ moĩ Ngai nĩ ũrathondekire njĩra. Mũrimũ mũnene mũno Mwathani Ngai wagwetereirio Nyawĩra. Na ũhoro mũnene mũno Mwathani Ngai waragio. No Ngai thengio tondũ you God, you have the final say. And when God you say yes, nobody can say no. Ngai nĩ tuoka rũhwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo Mwathani rũrathirwo nĩ family ĩno. Mwathani rũgendo rwa gũteng'era, rũgendo rwa thibitarĩ, rũgendo rwa ndege, rũgendo rwa gũikara bũrũri wa kũraya wa India. No Ngai tondũ andũ aya nĩ aku Ngai ndũnamatiganĩria. Ndũrĩ Ngai mũnene, ndũrĩ Ngai wĩkaga, ndũrĩ Ngai kĩhoti. Ati madagĩtarĩ maugĩte nĩ maremwo, Ngai ũroka na ũraingĩrĩra na Ngai ũratũhoneria mũirĩtu ũyũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio Mwathani, ona tũngĩaga kuga maũndũ maingĩ, Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega. Te Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twĩna Nyawĩra, ndarĩ na ruo, ndarĩ na ndawa, muoyo werehe, mwana ũtaragia gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, nĩ ũndũ wa ruo. Mwana ũrahingũrirwo mwĩrĩ wake nĩ marigĩtarĩ magĩetha thĩna. Mĩgambo ĩrarĩtio Mwathani nĩ mandagĩtarĩ, na yothe Ngai ũrakanja na ũrathengia. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twauga nĩ wega. Thengio nĩ gũtũcokeria mwana ũyũ, thengio nĩ gũtũhoneria mwana ũyũ, thengio nĩ kũrathima aciari na andũ a family na mbeca nyingĩ mamirioni iria Ngai cirendekanaga. Thengio nĩ thabarĩ cia gũkuhĩ na kũraya iria Mwathani andũ a marathire. And God, you are faithful. God, you are very present even in their time of struggle. God, we give you the glory and God, we give you the honor. Ngai amũkĩra igongona rĩa ithe wa Nyawĩra. Ngai amũkĩra igongona rĩa nyina wa Nyawĩra. Ngai amũkĩra igongona rĩa Nyawĩra na arĩa maciaranĩirwo nao. Ngai amũkĩra igongona rĩa andũ aya othe me haha, ona arĩa matanoka haha mbere, ona arĩa me kũrĩa mũciĩ. As a family, Ngai nĩ makwĩra thengio. Ngai nĩ ũndũ wa wĩira ũyũ, tũteithie Ngai gũkwĩhoka atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema. Angĩkorwo Ngai nĩ ũrekeire Nyawĩra, you shall do it for others. Ona arĩa mokire kanitha mena mathĩna, ona arĩa mokire kanitha mena moritũ, if you have done it for Nyawĩra, I declare by the power of this altar, by the power of the word of God, you shall do it for them in the mighty name of Jesus. And God, we now bring this thanksgiving, sacrifice and praise and testimony to you this afternoon. Kĩmamũkĩre Ngai. No Mwathani Ngai tukiuma handũ haha, ũmenye Ngai nĩ twakena. Ngai tũrĩ akenu mũno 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 nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ na gũtũhoneria mũirĩtu witũ. May you receive their thanksgiving for this our prayer in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tukae hapo. Nĩtũgũthoma Thaburi ya 103. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩothe gĩthĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga.
ariwe ukuhonagiria waganu waku wothe ndwari ciaku ciothe onacio nowe mukuhonia owe mukuri muoyo waku hari irima ria gikuo na nowe mugwiki maundu ma utugi na mamatha maigu tari thumbi aragwikira ya unene ningi nowe uria uhunagia kanua gaku hunia wega withi waku ugakianagaga ta waderi. Na riu ithe na nyina wa Nyawira na family ndahoya Ngai amurathime inyuĩ muoka mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe gucokeria Ngai ngatho na kumugoca nĩ ũndũ wa wega wake na ũhonio wake mũingĩ kũrĩ inyuĩ na kũrĩ Nyawira. Na riu family mũkerũhia wĩheani wanyu kũrĩ Ngai, ndahoya mwamũkĩre, ndahoya mwamũre na mũhake na ũhake wake wa mwanya wa roho wake mũtheru nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wothe ũrĩa mũtungataga kũrĩ kanitha na kũrĩ arĩa othe mabataire family ya ithe na nyina wa Nyawira mugocithagie rĩtwa rĩake rĩamũre. Ndahoya Ngai amũrathimage mũkiumagara na mũgĩcoka na nĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani family maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe na maũndũ-inĩ manyu mothe mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Ngai. Ndahoera Nyawira kĩrathimo na mĩaka mĩingĩ mũno toguo ahoerwo nĩ aciari mũirĩtu ũyũ Ngai ũromũteithia na nĩgetha Mwathani akũre wega na athome na Ngai agakinya harĩa aciari ake mendaga kuona agĩkinya na mbeca iria ciothe Mwathani Ngai cirahũthĩkire hĩndĩ ya thibitarĩ we Mungu akurejesha, naomba Mungu kawarejeshe kwa sababu we ni mwaminifu. Ndarathima family ya ithe na nyina wa Nyawira ona andũ aya othe mokĩte ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. As we sing that song, we shall anoint your hands as we speak a blessing. Mũrĩme gũkumia, mũthereme, mũtonge, maũndũ magĩre. Na nĩ ngũria ithuothe tũrũgame to mũrĩ aingĩ tũgũka na raini ĩmwe haha nĩgetha tũmũrathime na ihenya. Twambĩrĩirie na ithe wa Nyawira and his family. Nasikia kuitwa na sauti yake anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe anasema njoo kwangu nikurejeshe anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe anasema njoo kwangu nikurejeshe anasema njoo kwangu nikurejeshe. Mani ya moyo iliyotoweka sitafute pengine, kwake Yesu taipata. Furaha ya kweli iliyotoweka usitafute pengine, kwake Yesu taipata. Ndipo hayo mema yatakujilia,
atarejesha yote adui alivyochukua. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha ndani ya moyo na furaha iliyopotea. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe. Moyo wangu wa kutamani, ewe Baba, mwili wangu wa kulilia, kama alivyo ayara atamanivyo maji yakiona kiu. Moyo wangu wa kutamani, ewe Baba, mwili wangu wa kulilia, kama alivyo ayara atamanivyo maji yakiona kiu. Mimi nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu. Sema nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu. Sema nikuabudu Bwana, Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu. Sema nikuabudu Bwana, Bwana, nikuabudu. Sema ndiyo tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu. Tuhe rwĩmbo nĩ kwaya, rwĩmbo rũkuhĩ rwa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesu jikaria mbote-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, wĩra kũhonania rumbaga gorogotha mbote-inĩ njũre gocaga Ngai wakwa nginya ngore kaurũka
inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũrũmagĩrĩre maathani ma Ngai na mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti na theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ ngwatanĩro Ngai mwene hinya wothe, thutha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, tũkumbũra tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na tũrauga ithuothe, na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩtwĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Tũkũherana ma, tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wamo ndũngĩigĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, ithe itũirwo nĩ tha mũno, kĩrĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa mekwerekera kũrĩ we namo mamwĩhokete nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria Ngai na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na akamũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo wathinia ndeto ciake. Ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũrithia Mwathani ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria